Hey, mwiroreri ngũigua nja nĩ kurire no gũkũ maĩ gwĩciani ithuĩ tũgũthiĩ kwĩgira harĩa ha Kidero no nĩ tũtindĩka wĩra nĩ witũ kũririkania mũthĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ maratathi wanakorwo ũgĩte maratathi wanakorwo rĩmwe nĩ wagire maratathi maku ma mĩgũnda na nĩmo mathiaga igoti-inĩ gũtuithania cira wanakorwo ũthomete mĩaka 4 mĩaka 6 mĩaka 8 ũgĩethaga maratathi maya ũgacoka ũgate na mũthenya ũmwe reke ngwĩre ngoma nĩ kĩũnũhu nĩguo mwanake ena maratathi merĩ kamwe karĩa kari na maratathi marĩa matari ma photocopy nĩko korire wanakorwo ũkĩgiĩka ona niĩ ndanekorwo ho no niĩ ndiĩkaga nĩ gũte kana nĩ andũ me handũ na hau ndaikaraga monire ta kaimba mũno na nĩ maratathi ma gũgetha wĩra magĩthiĩ ũguo wakona Njũgũna wa Ng'ang'a ndũmĩra haha tũgũthiĩ na ndereti tũngũririkania ũmũthĩ ndĩna mũthuri tũgwĩtaga Evans na no gũtwa gwĩta ũratuga no athondekire pata documents pata documents ĩno nĩ agũtũma ithuĩ tũkorwo tũgĩcokerwo nĩ maratathi maitũ niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndateire gĩbandĩ kandi ya bengi na tũkandi tũngĩ tũnini twarĩ ho kũgeria kũmenyana na andũ ingĩciona atĩa na ndacitereire na haha Ruiru rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Njũgũna tondũ Akenya aingĩ nĩ matete document no makarigwo kũrĩa mangĩciona na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ kũhe ID ĩyo nĩ ngũteithia Akenya aingĩ mũno at large na mahote kũnyitithanio na document ciao na at the same time ndũrĩkoragwo ũgĩteng'era kũrĩa Huduma Center harĩ kĩndũ taranjĩra niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndateire maratathi makwa Ruiru gĩbandĩ kandi ya bengi na tũratathi tũngĩ tũnini ingĩcemania atĩa natuo ũrĩa ingĩkwĩra nĩ njĩkĩte nĩ thondekete platforms ithatũ ciorĩa ũngĩona document yaku rĩu ĩyo nĩ social media ĩyo nĩ platform ya mbere then gwĩ platform ya kerĩ ya short code ĩyo short code nĩ 21211 rĩu watũma document wate document yaku ũgũthiĩ harĩ message folder ũrĩa wa kawaida ũtũmaga message ũkambia na rĩtwa pata document niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ũkambia na rĩtwa pata document then kama nĩ ID ũtete no wĩkĩre ID number after space nona tucokere ati ukambia na rĩtwa pata document ndenda kurumia tureni sure nyanjie na pata document wambia na pata document yenyitanite ni sawa then space wekere details ciaku kibande giakwa either okorwo ni ID no wekere ID number passport number kana okorwo ndũkũririkana namba icio no wekere rĩtwa rĩaku ũrĩa ĩrapia harĩ document Njũgũna wa Ng'ang'a harĩa ĩrapia ũrĩa ĩrapia harĩ document ĩrĩa yũrĩte then ũtũme kwa 21211 ĩyo nĩ twathondekire nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndeciririe ũrĩa ingĩkorwo ngĩteithia andũ arĩa matarĩ access internet na at the same time arĩa matagĩkorwo na ũgĩ wa computer rĩu watũma nĩ ũgũcokerio ujumbe mfupi ũkerwo kana nĩ tuonete document yaku na kana tutionete okorwo nĩ mũmĩonete okorwo nĩ tuonete kwĩ namba ũkuonio hau na message harĩ message nĩ gũgũcokeria ũhũre namba ĩyo tũkũlink na document yaku ĩyo nĩ platform ya kerĩ ĩyo nĩ short code yo ndio nĩ okorwo nĩ kĩonekanĩte yo okorwo gĩtionekanĩte okorwo gĩtionekanĩte ngĩgũcokeria ka message karĩa gĩgũkorwo na link ĩngĩ wahingũra hau ĩgũkũhingũrĩra page ĩyo nĩ gũkũria tũtigĩre details ciaku ta rĩtwa kũrĩa watereire document na nĩ document ĩrĩkũ na at the same time ĩgwĩtie namba yaku ya thimũ na email address so that wa to submit harĩ database itũ ithuĩ twamĩona the moment tuona ũrĩa tũrogotaga document tũgĩcifindaga harĩ database the moment tuona document yaku ya feedwo harĩ system nĩ gũtũtũmĩra ka alert na tũkũlink na tuone document yaku nĩ ĩrĩa yo yonekanĩte rĩu tũkũlink na document nĩ sawa reke ngorwo ngĩaria na mũndũ watũhũrĩra thimũ hello kwega biũ baba itũ na koko kina tata na mshira mwana wa mbolano hii ya bike na tabaki ngetaga baba mundu take kwa ndure take ate magwetaga atia
Majitaga pamamuta kwa ndenda kile pakene guko. Ito kile kwenda kuria jambe ori. Nima Hari mutumia ri ha mukuru ka bururi mukuru utungiko katete indo ciake. Mũndũ tocio angĩkĩonana na Facebook ile na ndakĩrĩ gathimũ-inĩ. Kĩũria kĩu no nyende tũcokerera ndĩkĩmũrie kũrĩa Kanyamũ agĩtagia arĩa ondera indo icio ciao. Nĩ wega mũno ngwĩrire ndereti nĩ yakwa nawe nĩ wega nĩ kũria kĩũria kĩu nĩ agũkorwo agĩtũcokeria. No igua ciũria nĩ igĩrĩ. Nĩ ma. Na ndino makiu kia mbere no akorwo ahutiria to nginya mundu akorwo Facebook kana akorwo Twitter o mwira athi hau thimu-ini andike o message the normal message andike ambie na ritwa pata document na details yake atume gwe 21211 akorwo agicokeria ndumiriri ya kwirwo kana mwina kio kana mutire gacira kau gukite ni kega biu na uyu ni bururi wa Kenya riu ni mani ni ndagika maundu macio mothe ndumiriri ni mwake njokeria mwanjira mwina gibande giakwa ni murenda mbeca cigana kuma kuri ni ithuĩ-rĩ turamĩka the moment-rĩ turamĩka for free na turamĩka ũguo tondũ warĩ-rĩ nona everyone ena right ya ku exercise democratic right na tutingĩkorwo na document yaku tekorwo nĩ kĩbandĩ tukunyime haki ya gukucokeria rĩu ithuĩ-rĩ ũrĩa twĩkaga-rĩ short code ĩyo-rĩ woria message ri ni kurihagia 10 riu hau no ukorwo ranjira ndurandihia na aka ni kandinirie mbeca njiganu riu iyo ya kurihia ri riu iyo ri at least hau niho nie ngoragwo ngihota kuhe vijana kuma mobilize magathie ground hari ciringi 10 hari icio ciringi 10 ri tukakigayana na Safaricom ko kiri urakiuga ati ni ati ndatuma ndumiriri no mwanjira mwina gibande gutiri mbeca ingĩ o ciothe mũkũnjĩtia ciritiga ciringi 10 iria ndinirio harĩa ngĩtũma thimũ-inĩ ndagĩka ĩno ũguo nĩguo twambĩtie no nĩ tũrathiĩ tũkĩ-advanceaga tondũ twĩna app application tũthondekete ya pata document na rĩu harĩ app ĩyo rĩ hau nĩho at least ũrĩonaga gũtũmĩra app itũ rĩ nĩrĩo ũrĩrĩhaga tondũ twĩna app tũrakorwo tũgĩthondeka nĩgetha twarĩtie na government turahope nĩ megwĩtĩkĩra document iria ciroka rĩ cikorwo na chip so that app yo wa download rĩ no amatia atuga cikorwo na ki na sensor sensor ĩrĩa embedded nĩ ni ragietha na kũu thĩinĩ sensor rĩ nĩ kama karĩa akorwo harĩa thĩinĩ harĩ serial number rĩu rĩ wona app rĩu ũgũvideo serial number then ona document yaku yora mahali popote nitukwetha nitukuhota gutrack document iyo na tukulink na rĩu njũri atiriri documents ici ndakwa tugicigicige tucokera mucirogotaga ati ana ni kuna kumurogotaga na ni kuna hihi ni kugukuna ni amarogotaga nyamu ici document icio ri tucirogotaga area yoyothe ta riu no korwo no tigite document yaku muhimu matatu-ini ukiingira aria matumagira ngari cia abiria kana maybe no drop onokorwo maybe umana ngari yaku ukiuma handu githie bengi ugatiga ukariganirwo kana M-Pesa outlets na cyber na pia ri ni turogotaga ginya borera riu tumobilizaga vijana magakorwo magithie ground county ciothe magahota gucirehe na magafeed hari marehe kwe mundu riu nake wa gufeed hari database nigetha igakuwa captured ni wega muno riu ndina ma onjamba wa ciarira niciuga ni turenda thirikari twikireo inyu murita gikundi ya pata documents kiroto kianyu ni kiriku kana muoroto wanyu ni ki mungienda gukinyira na ni ki mungienda thirikari mwikire thengio muno ni kiuria kiega muno tondu ndirikanaga tuikarite thi na tukaria na tukona tungihota government ingituhota gutuhe slot ciothe hari pata huduma centers wewe mukenya wate document instead ya guthie direct ku replace ugahetukira hari pata document na iyo ni guteithia government ndega print document already shira exist riu government ingituhe huduma centers ciothe Kenya tukorwo na kile na counter area at least tuko absorb ni pata ni huduma center na tukorwo tugiteithia tondu ni tuguteithia wa Kenya bado ri
woka kurora document yaku kana ni urite ri no uke uconfirm na ithuĩ kana utumire short code kana utumire app nona rĩu kuga itanathi gucokerithio gucenjia ibande gĩakwa he ukerwo ukarify kĩonekanĩte ukerwo na oho ndĩreciria atĩ no mũkorwo mũkĩteithia thogora wa gũthondeka ibande ingĩ thĩinĩ wa bũrũri gũthondeka ibande iria cikorwo cikĩũra handũ ha thirikari gũkorwo ĩgĩthondeka ibande ingĩ mwakorwo inyuĩ nĩ mũramateithĩrĩria government ĩgĩtuoya ta maybe stakeholders no tukene muno at least matuamini na handling ya documents na unaona matuheta huduma center ni tugukorwo at least tukirich wa Kenya othe kwa county levels na sub county ni nama thirikari ni roraga tabarire no na ni nama makoma makiamukira horo ucio tunengere kiugo giaku kia mwisho tukorwo tugithie mucii muthenya wa muthi ndi nama gacai-ini gaigirire nema thengio muno mwiroreri ni guthi gukorwo hamwe na ithuĩ uria ingikwira wate document yaku yoyothe instead ya guthie pata kiria huduma center orora na ithuĩ pata document either no to dropere message Facebook iraitwo tu pata document kana Twitter pata document Instagram pata document kana utumire yo short code yo 21211 na nitugukulink na document yaku na mukenya wothe woe jukumu yaku document yothe yora ugakorwo wona yore igwite thi ugakorwo ukilink either ugathie gukamitwara gwa chief kana kwa DO kana kwa police station na ama ukamirehe kwa pata document nigetha tukalink na wenyewe ni wega biũ mwiroreri ngwiraga ni ndiũ niki mukiuga ati Njũgũna ndari mawega riu ri aikono atire gibande giaku ri ni ri ndina gucokeria muthenya wa muthi okorwo ni katathi ka mugunda watete ri ni ndirakorwo ngigucokeria na makiria haha ndirakorwo ngiarĩria mundu ukoragwo ngita muharĩria wa tabarĩra ĩno Mĩrĩngina ni anjira gibande gake nikiorite na ndiĩ ka kirorire nyumba ni mwethagira mundu to advice with you replace ngina ndũngĩgĩteithĩka nginyagia muthenya wa rũciũ wendi wakwa nĩ atĩ kure mbura irathimo kwanyu muciĩ ngoro no ĩrĩa ĩmwe muciĩ no ũrĩa ũmwe Kameme TV.